Munini wa gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Francis Kagwema ni oretie atongoria kaunti yo gwetha kĩhonia kĩa ngũĩ iria ikoretwo igĩtuthũka mwena ũcio gatagatĩ kao na andũ arĩa mahetwo kandarathi. Hata kama ni mbaya lakini ako na kura zetu. Hatuna mwingine. Kwa hivyo kwa sasa kila mtu afanye kazi yake, senator afanye yake, gavana afanye yake, MP afanye yake, MC afanye yake, woman level afanye yake. Ni athiĩte na mbere kuga thirikari ya kaunti nĩ ĩrũmĩte kĩni gũtigĩrĩra biacara ciao nĩ ciagacĩra. Kahinda-inĩ o kau, Kagwema nĩ oretie arĩa matarĩ maramũkĩra marĩhi gũkorwo na wetereri amu nĩ mekũrĩhwo mbere ya mweri wa 7. Naomba kwanza financiers wasiwakimbishe. Tumefanya committee, tumeweka committee ya kuangalia all the project, tumeweka kamati ya kuangalia madeni yote ili ya kwamba tuone vile tutatatua wale walifanya kazi walipwe. Hata kama pesa inaweza isitoshe wakati huu, tutaweka ingine kwa budget yao ambayo itaanza kufanya kazi Julai. Arĩa mahetwo kandarathi gĩcigo-inĩ kĩu nĩ marutĩte mũkana makiuga nĩ mekuoya mathĩgĩ thutha wa gavana wa kaunti yo kuga matikwamũkĩra marĩhi mao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtĩkaga Wanjogu wa Wachira.